Kwĩrwo atano a wĩici wa kĩahinya gũikio ngono kũrĩa mũciĩ-inĩ wa Naikuru. Makĩria ma thimũ 100 nĩcio ciraiyirwo mũthenya wa ira hĩndĩ ya mambura ma Madaraka kũrĩa kĩwanja-inĩ kĩa Raila Odinga kaunti-inĩ ya Homa Bay. Na Prime Minister wa kũrĩa Sudan gũbunja thirikari yake ya ihinda. We have been having a series of robbery with violence. They are terrorizing people and killing them. No ona ihinda rĩrĩ tũreka budget gũtigĩrĩra atĩ gĩthomo nĩ gĩgũkorwo gĩna priority nene mũno thĩinĩ wa development itũ ya bũrũri. Mũthenya wa ũmũthĩ twĩna kĩeha kĩnene mũno ona kũgirĩka kũingĩ mũno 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 makĩria twĩharĩirie gũthiĩ kũhurũkia Father Alois. Kuna mvurugano imeanza ya bill ya kukusanya pesa. Thaa 7 cia mĩaraho, amũkĩra ngeithi ciakwa, mũkĩra ngeithi ciakwa na ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Gũkũ nĩ gwa ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM, na maya nĩ mũtũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ na njĩra ithiranĩte. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Maobithaa a borithi kũrĩa mũciĩ-inĩ wa Naikuru nĩ maikĩtie ngono ekwĩrwo ana magĩkuruhanio na ngero cia wĩici wa kĩahinya. Kamĩcina wa kũrĩa Naikuru Lyford Kibara oigĩte kwĩrwo acio nĩ arũme atatũ hamwe na mũtumia ũmwe na manyitĩirwo itũũra-inĩ rĩa Bondeni. Kibara oigĩte borithi nĩ mahithũkĩtie mũcinga mũthemba wa AK47 ũrĩa kũrehokeka ũkoretwo ũkĩhũthĩrwo gũtabania wĩkinaĩ ũcio. Na ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ abitha ũmwe wa borithi nĩ oragirwo na waruna kerĩ matigwo makĩhonia nguraro thutha wa kũhũrwo rithathi nĩ ekinaĩ. Nĩ ngero ikinyĩtie 5 namba ya andũ arĩa moragĩtwo nĩ ekwĩrwo methaĩte na mĩcinga harĩ ihinda rĩa kiumia kĩmwe kũrĩa mũciĩ-inĩ ũcio wa Naikuru. Mwandĩki witũ Robert Wamaina arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Itũũra-inĩ rĩa Freehold mũciĩ-inĩ wa Naikuru nĩkuo kĩharo kĩa ndathũkanĩrio ya rithathi kĩraire ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ, na kũrĩa maabitha atatũ a borithi kuma ceceni-inĩ ya borithi ya Bondeni mahũrirwo rithathi nĩ mbatoni ya ekinaĩ na ũmwe acoka gũthinĩkana kumana na nguraro. Ũyũ arĩ komishina wa kaunti ya Naikuru Lyford Kibara. Last night our officers while on patrol pumped into the gang and a shootout arose, and out of the shootout at around 8:30 we were able to track the entire night the systems of these fellows, and we were able to arrest 4 persons who are in the police custody here with this firearm. This firearm was found in Bondeni in a place hidden where they could keep the firearm, and there was somebody with a kiosk who used to sell something, and then when the firearm is needed she could just pick it, give to them. Thutha wa ngero ĩno ya wĩkinaĩ mũcinga mũthemba wa AK47 na rithathi 3 nĩ ũcokire waumbũrio hakuhĩ na kĩhingo kĩa mburoti ĩmwe itũũra-inĩ rĩa Freehold na ũrĩa wĩrĩkanĩte ũkoretwo ũkĩhũthĩrwo nĩ mbatũni ĩno. For the last like 3 days, any time between 7 and 8:30 we have been having breaks into M-Pesas. The worst of it happened yesterday because the team behind here, the county security committee and the DCI officers, we have been out trying to trace where this firearm is being kept and who is using it. Kumana na ndeto ĩno rĩu maabitha a borithi nĩ mathiĩte na mbere na kũgacĩrithia birigiceni ya kũhĩtana na ekinaĩ aya kũrĩa andũ ana ũmũthĩ maikirio ngono nĩ mbũtũ ya ũtuĩria DCI na gũkinyĩria andũ 7 arĩa nginyagia rĩu marathiĩ na mbere na kũhũngwo mahũri, na arĩa nĩ hamwe na mũtumia ũmwe wa mĩaka 45 ũrĩa nĩ mwendia wa kĩbanda na ũrĩa ũrekũĩrwo kũhũthĩka nĩ mbatũni ĩno kũhitha mũcinga ũcio. Tuko tayari kuona ya kuwa kila mwananchi anaendelea na biashara yake bila kuhangaishwa na mtu yeyote, na pia wao watusaidie kutupatia habari mara mingi wakati wanakutana na wahalifu. Kama officers tumeanza uchunguzi na saa hizi iko katika hali ya juu. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina. Na tũrĩ oro ciĩgiĩ wĩkinaĩ nĩ atĩ makĩria ma thimũ 100 nĩcio ciraiyirwo mũthenya wa ira hĩndĩ ya mambura ma Madaraka kĩwanja-inĩ kĩa Raila Odinga kũrĩa kaunti-inĩ ya Homa Bay. Na borithi moigĩte nĩ marĩkĩtie gũikia ngono ekũĩrwo erĩ na makahota kũiyũkia thimũ makĩria ma 20. Ndũmĩrĩri ya borithi yugĩte andũ angĩ kana andũ aingĩ maraigirwo thimũ ciao hĩndĩ ya mũtitimũko wa kũgeria kũingĩra kĩwanja-inĩ kĩu mathaa-inĩ ma rũcinĩ. Komanda wa borithi kaunti-inĩ ya Homa Bay Lawrence Koilem oigĩte no maracarania na ekũĩrwo makĩria arĩa maratunyũkithirie mũingĩ thimũ ciao. Wana simu 20 ambapo wenzetu kutoka DCI wameweza kuhakikisha kwamba wamekamata wale ambao wanaibia wenzao simu, na iwapo umepoteza simu uweze kuelekea stesheni ya Homa Bay ama ukipenda kituo cha polisi cha Homa Bay ili ukaweze kuulizwa mawili matatu, alafu utaweza kupewa simu yako. Mũmbunge wa Afrika ya Irathĩro Yala David Ole Sankok nĩanyitĩte mbaru ikinya rĩa thirikari ya Tanzania rĩa kũhamũrithia ateteri ihoto cia ũmũndũ kuma Kenya arĩa merĩga gũthiĩ kũrĩa bũrũri-inĩ ũcio tũriganĩtie. Akĩaria mwena wa Narok, Sankok nĩakinyĩrĩirie bata wa gũtĩa watho ũrĩa ũtongoragia oro bũrũri gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika ya Irathĩro. Oigĩte thirikari ya Tanzania ndĩrĩ watho yagararire na njĩra kũhamũrithia ateteri acio ihoto, ĩndĩ nĩ kũgitĩra yagitagĩra wĩyathi wayo ndũgathogwo nĩ andũ kuma na nja. Mũtongoria wa kĩama gĩa PLP Martha Wangari wa Karua, mũcirithania mũnene wa tene Willy Munyoki Mutunga na Boniface Mwangi nĩo mahamũrithirio bũrũri-inĩ ũcio kũrĩa mathiĩte kũrũmanĩrĩra na cira ũrĩa ũgomeire Tundu Lissu ũrĩa nĩ mũtongoria wa mũng'ethanĩro kũrĩa bũrũri-inĩ ũcio wa Tanganyika. Kila nchi ya East Africa iko na sovereignty. Kwa hivyo dada yangu Martha Karua na wale wengine activists ambao wanaenda kwa nchi jirani ku export activism, tuko na freedom of speech, freedom of assembly na freedom of association ambayo iko katika katiba ya nchi ya Kenya, na pia hiyo katiba ya nchi ya Kenya inafanya kazi tu within our borders. So Martha Karua na the other activists, your freedom of speech, your freedom of expression should be maintained within our borders. We have the custom union in East Africa. We have the common market. We can move freely within East Africa. Na movement of people sio uhuru na sio madaraka ya kutembeza tabia mbaya na activism kwa nchi jirani. Katiba ya Tanzania lazima iheshimiwe. We will not accept so that it will not drain our East African Federation. Na ateteri a ihoto cia mũingĩ Boniface Mwangi oro ũndũ ũmwe na Agatha Tuhaya kuma bũrũri-inĩ wa Uganda nĩ matarĩirie ũnyamũ ũrĩa matũngirio moko-inĩ ma maobitha a borithi bũrũri-inĩ wa Tanzania. Moigĩte nĩ manyamaririo kĩmwĩrĩ rĩrĩa mathiĩte gũtetera mũtongoria wa mũng'ethanĩro wa Tanzania Tundu Lissu, kũrĩa moigĩte nĩ megũthitanga thirikari ya mũtumia Timama Samia Suluhu Hassan. Mekwaragia na andĩki a mohoro gũkũ Nairobi ta ũrĩa mwandĩki witũ Jathani Kamau aratarĩria. Maihũrĩtwo nĩ maithori ateteri a ihoto cia mũingĩ Boniface Mwangi kuma gũkũ bũrũri-inĩ na Agatha Tuhire kuma bũrũri tũrigainie wa Uganda nĩ matarĩirie ũnyamũ ũrĩa matũngirio moko-inĩ ma maabitha a borithi bũrũri-inĩ tũrigainie wa Tanzania. Mwangi augĩte arutirwo nguo ciake ciothe na agĩcoka akĩohwo ainamanĩte mũtwe ũrorete thĩ, akiuga maabitha a borithi ya Tanzania manyitanĩire na gĩkundi kĩmwe kĩa mbeũ njĩthĩ kũmatũngia ũnyamũ ũcio. I've gone through all manner of hell, but I've never gone through the kind of physical torture that I went through in Tanzania. You know, I spent three nights, 3 days, handcuffed, blindfolded, so there was no stimuli in my mind. I was afraid that they might kill me. Mwangi ũrĩa ũmwe hamwe na ateteri a ihoto cia mũingĩ arĩa mathiĩte gũtetera mũtongoria wa mũng'ethanĩro wa Tanzania Tundu Lissu akiuga nĩakunyanĩirwo nĩ thirikari ya Kenya na kũnyita mbaru kũnyitwo gwake thĩinĩ wa bũrũri wa Tanzania. When he spoke, he did not apologize to me, he apologized to Tanzanians that we took our bad manners to Tanzania. So it's very clear that our government had a role to play in our church. The CDF in Uganda, who is also the president's son, sort of retweets, puts the tweet and says that's why she's my favorite. Deal with them or something like that, you know? Mwena wake Agatha nĩaugĩte nĩanyamaririo kĩmwĩrĩ moko-inĩ ma maabitha a borithi gatagatĩ ga tarĩki 18 rĩrĩa manyitirwo nginya tarĩki 20 rĩrĩa marekirio. When they are using sexual violence, sexual rape is associated with shame and stigma. They use that so they know that it will inflict maximum pain, but also dehumanize, shame you. And it has worked in Tanzania because people come out and they say, "I don't want to be looked at as a rape victim." Shame. And I dare them. I dare them to publish those videos. Agatha augĩte tiga nĩ mũgambo na inegene rĩa aruna kuga marekererio nĩ mangĩagerirwo ngero makĩria. Rĩu erĩ acio nĩ maugĩte nĩmegũthitanga thirikari ya bũrũri wa Tanzania kuma na ũnyamũ na kũnyamario kũrĩa matũngirio. So you're filing a case in Tanzanian court. You're going to sue the Tanzanian state in Tanzania. And we are going to sue them in every other avenue. We cannot expect justice from Tanzania, but we want to exhaust all other avenues, regional, the EACJ, which unfortunately also sits in Tanzania. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Jathan Kamau. Mũciĩ wa Tũginotana. Tuthiĩ Ikamba-inĩ kũrĩa mũnini wa gavana kaunti-inĩ ya Machakos kũrĩa Ikamba-inĩ Francis Mwangangi nĩ atarĩirie bata wa gũthangania ndereti ya kĩbũrũri nĩguo gũcirĩra ndereti ya watho ya mwaka ũyũ tũrĩ wa 2025. Oigĩte harĩ bata gũkuruhania ikundi cia mũingĩ nĩguo gwĩthema kũrehe nyamũkano ta ĩrĩa yahanĩkire mwaka mũthiru ĩgĩtongorio nĩ rika rĩa Gen Z. O ningĩ nĩ orĩtie thirikari ndĩkahanyũkie ndereti ĩyo ĩndĩ mũingĩ ĩheo mahinda maiganu ma kũmĩthoma na kũheana mendekithia mao. Arĩtie rĩrĩ mũteteri wa ihoto cia ũmũndũ Rose Njeri aikĩtio ngono nĩ ũndũ wa gũthondeka rũrenda rwa kũmũrĩka ndereti ĩyo ya watho wa kĩgĩna. Kuna mfurugano imeanza ya bill ya kukusanya pesa kwetu, 2025 finance bill. I think we need a national conversation, kwa sababu tukianzana hivyo watu wengine huko Mombasa wataanza hivyo, wengine huko Nyanza, wengine mahali ingine watasema tunakataa. Tusome ile utaki, kuna public participation, tuingie kule. It is even a danger to our national stability of this country. Tuthiĩ kaunti-inĩ ya Uasin Gishu kũrĩa thirikari nĩ yũrĩtio kũgacĩrithia ũgitĩri gĩcigo-inĩ gĩa Kerio Valley nĩguo kũhotithia atungatĩri mwena ũcio kũruta wa wĩra wao matarĩ na wagagu. Nĩ rĩtana rĩa etĩkia kanitha wa Gatoreki mwena wa Eldoret arĩa marĩtie kũrũmĩrĩra kũragwo gwa Batĩrĩ Alois Cheruiyot nĩ batoni ya aici a mahiũ. Batĩrĩ ũcio na ũrĩa woragirwo ciumia igĩrĩ thiru na njĩra ya kũhũrwo rithathi agathikwo mũthenya wa rũciũ kũrĩa kaunti-inĩ ya Nandi. Salume Mũrugi arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio nĩ akristiano a kanitha wa Gathoreki oro hamwe na aikari a kaunti ya Uasin Gishu arĩa marauga atĩ nĩ ũndũ wa kĩeha mũno kuona batha wa kanitha wa Gathoreki Alois Cheruiyot ũrĩa ahũrirwo rithathi na kũragwo mwena wa Kerio Valley, ũndũ ũrĩa marauga ndwagĩrĩirwo kũrekererio gũthiĩ na mbere. Mũthenya wa ũmũthĩ twĩna kĩeha kĩnene mũno ona kũgirĩka kũingĩ mũno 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 makĩria. Twĩharĩirie gũthiĩ kũhurũkia Father Alois, koguo nĩ tũngĩhoya thirikari mũno makĩria ĩgerie kũnyitĩrĩra ahunjia o mũhunjia wothe handũ arũma thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya, tondũ nĩ ũru mũno na nĩ kĩgirĩko kĩnene mũno kuona atĩ rĩu tũkinyĩrĩirwo nĩ kũragaga andũ arĩa athĩnjĩri Ngai arĩa marathiĩ kũũmĩrĩria andũ ngoro ciao hingo ĩrĩa andũ marĩ ahinyĩrĩrĩku. Twĩna kĩeha kĩnene mũno na ta arũmĩrĩri a kanitha wa Gatoreki twĩna ciũria nyingĩ mũno tũngĩenda kũũria thirikari. Makĩaria gũkũ Eldoret nĩ maroria ministry ya ũgitĩri gũtigĩrĩra arĩa mekire gĩko kĩu nĩ marĩkia kũnyitwo na mahingũrĩrwo thitango. Na tungeomba Mheshimiwa Murkomen aangalie kabisa hapa, na mimi na trust Murkomen kwa sababu yeye ameelewa mambo ya security huko, na ni mzuri kwa sababu yeye anatoka huko, anaelewa chorochoro ya hii watu wote. So tunaambia yeye hiyo maneno ikuje mara moja ikwizie. Sasa mmeanza tena kuua wale watu ambao analeta na ubiri amani kwenye. So ningeomba sana wana waziri wa usalama, mimi najua umehuzunika sana, ninajua wewe mwenyewe imekuwa tatizo kwa moyo wako hii watu, sababu hawataki wawaje bunduki, sababu ukiona mtu anaua mtu. Sasa bwana waziri angalia kabisa. Rĩtana rĩrĩ igĩthio oro rĩrĩ igongona rĩa mathiko rĩa Father Cheruiyot rĩrahanĩka kanitha-inĩ wa Sacred Heart Cathedral gũkũ Eldoret. Mathiko make makĩrĩgĩrĩrwo kũhanĩka mũthenya wa rũciũ kaunti-inĩ ya Nandi. Kuma kaunti ya Uasin Gishu njĩtagwo Salome Mũrugi. Inoro mĩaraho ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria mohoro ma Inoro FM. Ng'ang'a wa Njoroge. Ceceni hakuhĩ nawe. Tũmũrĩke ciĩgiĩ gĩthomo kũrĩa anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa gĩthomo nĩ morĩtie mbunge ya bũrũri gũthukĩra gĩthomo kĩgĩna kĩnene harĩ bajeti ya mwaka ũkĩte wa kĩgĩna. Kũrĩa mwena wa Limuru anyiti itemi moigĩte thirikari ndĩrĩ yakinyanĩria kĩoneki gĩa gũtigĩrĩra mwana wothe nĩakinyĩrwo nĩ gĩthomo na ngarama ya thĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Na mũmbunge wa gĩcigo kĩu Engineer John Kĩrago oigĩte nĩ wĩigĩrĩrĩki wao ta ambunge oro ũndũ ũmwe na thirikari gũtigĩrĩra kwĩna mbeca njiganu cia kũramata mũtaratara mwerũ wa gĩthomo gĩa CBE. Nĩ mwandĩki witũ kũrĩa Kiambu Charles Gĩkũnga wa Kariũki ũrĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Makĩaria hĩndĩ ya gũkũrithia mahenya ma gũtwarithia maithikiri Limuru, arũgamĩrĩri a cukuru wa imwana na wa airĩtu wa Starehe matarĩirie ũrĩa kĩoneki gĩa kũruta ũrimũ na njĩra ya gũkinyanĩria mũtaratara wa gĩthomo ũtarĩ wakinyanĩra, ona thengia wa thirikari gũcenjia mũtaratara wa gĩthomo kuma 844 na gũka kũrĩ CBE na kwĩranĩra gĩthomo kĩa mũthingi gĩtarĩ marĩhi. The government listens to the stakeholders because the stakeholders always know what we need to do for education, and they know some of the things that need to be done. So if they are consulted by those who know what needs to be done, I'm sure we'll. Cukuru wa imwana wa Starehe marakũngũĩra mĩaka 65 kuma rĩrĩa wanjĩrĩirie na gũteithĩrĩria imwana kũgĩa na gĩthomo gĩkinyanĩru, na thutha ũcio kwanjĩrĩrio gwa cukuru wa airĩtu marĩ na muoroto wa kũheana gĩthomo kĩega kũrĩ ciana iria itehotete guothe bũrũri-inĩ. Makinya ciana nyingĩ nĩ ithomete mũno na andũ aingĩ ona nĩ magĩthiĩte, andũ aingĩ mena basic education ya form 4, so kĩmadaraka na gũkorwo nĩ twagĩire na wĩyathi, ndĩreciria ithuĩ nĩ tũthiĩte na mbere mũno. Mũmbunge wa Limuru John Kĩrago akiuga marĩ mũbango-inĩ wa gũthondeka bajeti ya bũrũri ya mwaka ũyũ kũrĩa gũtanyĩtwo rũhonge rwa gĩthomo nĩ rũkũheo kĩgĩna kĩiganu gĩa gũkinyanĩria mũtaratara wa gĩthomo kĩa CBE na gũtigĩrĩra arutwo othe nĩ marũga ngathĩ iria ibangĩtwo mũtaratara-inĩ ũyũ. Mbeca na mũthenya ũmwe, no kĩrĩa kĩna bata nĩ commitment ĩrĩa twĩnayo mũno ona ihinda rĩrĩ tũreka budget gũtigĩrĩra atĩ gĩthomo nĩ gĩgũkorwo gĩna priority nene mũno thĩinĩ wa development itũ ya bũrũri. Ona gũtuĩka arũgamĩrĩri a macukuru makoretwo magĩtungumania hamwe na aciari kũngania mbeca cia mĩako ya macukuru, aciari mamũrĩkĩte thirikari nĩ kwĩranĩra gĩthomo kĩa mũthingi gĩtarĩ marĩhi, no gũkinyĩria rĩu aciari no marutaga mbeca ciao mũhuko nĩguo kũgacĩrithia maũndũ marĩa marabatarania macukuru-inĩ ma mũingĩ. Kũrĩa tumĩte nĩkuo kũnene, na rĩu kũrĩa tũrona tũgĩthiĩ rĩu tũraria ũhoro wa ICT na maũndũ marĩa matarĩ kuo hau mbere. Koguo nĩ ngagĩa na mwĩhoko atĩ bũrũri ũyũ witũ ngĩthiĩ na mbere kũhinyĩrĩria ũhoro wa gĩthomo nĩ tũgũthiĩ tũcenjie mũikarĩre ya andũ aingĩ mũno wa bũrũri ũyũ witũ, na mũno mũno mwana wa mũndũ ũrĩa ũtarĩ na hinya. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Thaa 7 ĩrahĩtũkia ndagĩka 18. Riboti ĩyo ya gĩkuka kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ yatũhingĩra mohoro maitũ ma Inooro mĩaraho thaa 7 na njĩra ĩthiranĩte. Nĩ ngũndũka na matemo wona ciahanda thaa 8. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria. Gũkũ nĩ gwa cece nĩ hakuhĩ nawe Inooro FM. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Inooro FM. Zimmerman, Githurai 44, Githurai 45, Kahawa West, Ruiru Kamakis, Mwiki, Kasarani, Jiru, Ruai, Kayole, Kamuru, Utawala, Nairobi yothe 98.9. Uge no mwetu Inooro nĩkuo mũciĩ. Inooro mũciĩ wa tũginotana. Here we go. Njĩtĩkĩria ngũrie kĩũria, wĩ ndereba wa taxi kana boda boda bas, ũhoro wĩ haha. Rĩu kwĩna handũ ũroywo na ũritũ na kĩo gĩaku gĩkarĩhwo wega. Tũrakũnyita ũgeni Wigo. Gũkũ kwa Wigo tuoyaga matereba na gĩtĩo, tondũ nĩ tuonaga ũrĩa wĩrutanagĩria na kuoguo tũgakũrĩha ũrĩa kwagĩrĩire. Nĩguo ũtuĩke ũmwe wa ndereba cia Wigo nĩ ũhũthũ, ũrabatara PSV license, good conduct, insurance nginyanĩru, kĩbandĩ na logbook yaku. Wahingia maũndũ maya ũrahĩtũkio na iyũ na iyũ hatarĩ na tũrũgano. Rurumia ngari yaku ũgathũkũme rĩrĩa ũrenda, ũthũkũme kĩrĩa ũkwenda na ũkenerere commissions iria njega mũno ũtangĩona handũ hangĩ. Download app ya WeGo ũmũthĩ thĩinĩ wa Google Play Store kana App Store, kana wandĩke SMS kiugo WeGo ũtũme kũrĩ 20425. WeGo, let's go. Walilifurahi Wa mũirũ oime bũrũri wa kwao agĩthiorota mũgũi kũrĩa thiaga nowe woĩ nĩ ũndũ wa kiugo gwathĩka ũkĩmũtũnge irathimo tuoyaga tũmũtũkie nĩkĩo ndathura gwathĩka. Ngai ũrĩa woiga njĩke no ngwĩka, woiga nyambate niĩ no ngwambata, woiga njikũrũke no ngũthiĩ ndĩkĩrĩ ngũkararie. Ngai ũrĩa woiga njĩke no ngwĩka, woiga nyambate niĩ no ngwambata, woiga njikũrũke no ngũthiĩ ndĩkĩrĩ ngũkararie. We wanjũĩ ona iteyũĩ iria thĩ tamenyete wĩ kĩũmbe ta nethũnga nda ya maitũ hĩndĩ ĩyo no athurĩte ndĩkĩrĩ ũmbicane nawe na gĩothe ndĩnakĩo nĩ gĩaku woiga nyambate no ngũthiĩ njũĩ ndũthakaga karata. Ngai ũrĩa woiga njĩke no ngwĩka, woiga nyambate niĩ no ngwambata, woiga njikũrũke no ngũthiĩ ndĩkĩrĩ ngũkararie. Ngai ũrĩa woiga njĩke no ngwĩka, woiga nyambate niĩ no ngwambata, woiga njikũrũke no ngũthiĩ ndĩkĩrĩ ngũkararie. Nĩtũĩta irathimo nĩkwenda gũgũkararia woiga twĩke ũũ tũgeka ũũ tũgatũra tũtingĩarĩirwo marĩa manene nĩ gwĩka ngwambata itekũng'otha marĩa manini ikie ngũikũrũka itekũthia. Ngai ũrĩa woiga njĩke no ngwĩka, woiga nyambate niĩ no ngwambata, woiga njikũrũke no ngũthiĩ ndĩkĩrĩ ngũkararie. Ngai ũrĩa woiga njĩke no ngwĩka, woiga nyambate niĩ no ngwambata, woiga njikũrũke no ngũthiĩ ndĩkĩrĩ ngũkararie. Mwana wakwa nĩngũkũne itegũtahara nĩ wa mũmwe kĩrĩa nyenda mũno ngũne angĩkorwo nĩguo ngwenda ngũtungata itekũrora kũũthio kana kũmenwo angĩkorwo nĩguo kwenda ndĩkĩrĩ ngũkararie. Ngai ũrĩa woiga njĩke no ngwĩka, woiga nyambate niĩ no ngwambata, woiga njikũrũke no ngũthiĩ ndĩkĩrĩ ngũkararie. Ngai ũrĩa woiga njĩke no ngwĩka, woiga nyambate niĩ no ngwambata, woiga njikũrũke no ngũthiĩ ndĩkĩrĩ ngũkararie. Ngai ũrĩa woiga njĩke no ngwĩka, Oiga nyambata niĩ no ngwambata Oiga njikũrũke no ngũthiĩ Nĩkĩrĩ ũngũkararie Ngai ũrĩa woiga njĩke no ngwĩka Oiga nyambata niĩ no ngwambata Oiga njikũrũke no ngũthiĩ Nĩkĩrĩ ũngũkararie. Nĩ mathaa ma kũrikĩria kĩroho handũ-inĩ ha mũturi wa mũirũ. Niĩ njĩtagwo Simon Kamonde. Mwena wa Facebook twĩ kũu, twĩ live mwena ũcio tu, na mwena wa SMS 22989 mwena wa Facebook Inoro FM twĩ kũu mũno, ona mwena wa Instagram ona TikTok twĩ kũu guothe. Ikara haha tũrikĩrie kĩroho handũ-inĩ ha mũturi wa mũirũ. Ngai ũrĩa woiga njĩke no ngwĩka Oiga nyambata niĩ no ngwambata Oiga njikũrũke no ngũthiĩ Nĩkĩrĩ ũngũkararie Ngai ũrĩa woiga njĩke Ngai ũrĩa woiga njĩke no ngwĩka, woiga nyambata nĩ ngwambata, woiga njikũrũke ngwĩka ũguo. Niĩ ndĩkĩrĩ ũ nĩgetha ngũkararie? Ndingĩgũkararia mwathani, ũrĩa woiga njĩke nĩguo ngwĩka. Woiga nyambata nĩ ngwambata, woiga njikũrũke nĩ ngũikũrũka. Niĩ ndĩkĩrĩ ũ ngũkararie we mwathani wakwa? Nĩ kũrikĩria kĩroho handũ-inĩ ha mũturi wa mũirũ. Niĩ njĩtagwo Simon Kamonde. Tũgĩcakaya na bamĩrĩ ya mũturi wa mũirũ nĩ ũndũ wa gũtigwo nĩ baba wao. Tuge nĩ pole sana kũrĩ bamĩrĩ ĩyo ya mũturi wa mũirũ, ndungata ya Ngai ũrĩa ũrehaga kũrikĩria kĩroho, nake baba wao aromama kwega kuraga. Tũgũthiĩ na mbere tũgĩthikagĩrĩria kiugo kĩa mwathani, tũcoke tũũmĩrĩrie ngoro iria ciothe ciũrĩtwo nĩ hinya, arĩa matarĩ na mwĩhoko maũgĩe, arĩa matarĩ na thayũ magĩe naguo, arĩa morĩtwo nĩ hinya macokwo nĩ hinya wao, arĩa matarĩ na thayũ wa ngoro, arĩa matukanĩirwo makarigwo mekwambia nako na mekũrora nako, arĩa matarĩ na kĩrĩgĩrĩro, arĩa matarĩ na gwa kũroka, othe tũmaneane mbere ya Ngai, nĩ tondũ we nĩwe mwene maũndũ mothe, na kĩrĩma gĩothe nĩ kĩambatĩkaga anyitĩte mũndũ guoko. Mũtũrĩre wothe nĩ ũhũthaga hĩndĩ ĩrĩa hakuhĩ na mũndũ. Gũtirĩ ũndũ kĩrĩma mbere ya mwathani, ona kĩrĩma kĩngĩhanda ta itimũ kĩnogie mũndũ. Ona kũrĩa guothe mũndũ acaragĩria gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, cieni-inĩ kũngĩihũra kũgĩe na nyamũ ndĩani, Ngai nĩwe ũrĩithagia mũndũ na akamũinũkia. We ũrĩtwo nĩ hinya, we ũtarĩ na thayũ wa ngoro, we ũrwarĩtie, we ũrwarĩte, gũka haha tũrikĩrie kĩroho na niĩ Simon Kamonde. Icokirere nĩrĩranogia njaũra mĩrigo ciathe ndĩmũritũire mũrĩkĩra makinya makwa narĩ nyone ũtheri nongĩkona ũru mbere ndakũhoya kaitha majohetie Wakwa hĩtanagwo naguo nĩ mĩruthi werũ-inĩ ndirĩ ndona kĩhurũko gĩa kũmũkĩra ndumĩrira mĩruthi tũnua na rĩngoro ĩkene tondũ nĩkuo ithima cia muoyo wakwa ciumaga ndaũra icoki rĩrĩ nĩrĩranogia ndaũra mĩrigo ciathe nĩmũritũhĩre mũrĩkĩra makinya makwa na rinyo nĩ ũtheri ngĩkona ũru mbere ndakũhoya kahitha ngĩkona ũru mbere ndakũhoya kahitha ngĩkona ũru mbere ndakũhoya kahitha. Ĩ no ngĩkona ũru mbere mwathani ũgatũhitha, no ngĩkona ũru mbere mwathani ũgatũhitha. Njaũra icoki rĩrĩ nĩ rĩranogia. We ũkoretwo na mũtũrĩre wĩna mĩnyamaro mĩingĩ, we ũkoretwo ũkĩgerera ruo, we ũkoretwo ũkĩgerera mathĩna maingĩ, we wehereirwo mũtongoretio nĩ ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ ũrĩa ũkoragwo gũkũ akĩinĩkĩrĩria kĩroho. We wehereirwo nĩ mũciari, we wehereirwo nĩ mwana, we wehereirwo nĩ mũrata, we wehereirwo nĩ mũndũ ũrĩa gũkuhĩrĩirie mũno. Ndahoya mwathani icoki rĩrĩ atwehererie nĩ tondũ nĩ rĩtũritũhĩire mũno, nĩ tũracakaya mũno mũno nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa makĩrĩ gũkũ, na nĩ kũrĩ na maũndũ maingĩ mũno maritũhĩire mũthikĩrĩria wa Inoro FM ona andũ arĩa angĩ othe, no kũrĩ na mĩtũrĩre ĩritũhĩtio mũno nĩ maũndũ. No nĩ ngũhoya mwathani tũkiuma haha akorwo tũhumbĩte hinya mwerũ, tũkiuma haha akorwo tũihũrĩtie na honge mwerũ, tũkiuma haha akorwo tũhete ngoro cia kũũmĩrĩria, atũrute haha twĩna ũcamba mũno, nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa tũgũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria tũrĩkĩrĩrie twĩna ũhotani. Ugai ameni. Tũkorwo kũrĩa kwa SMS nĩ 22989, ona Facebook ya Inoro FM twĩ mwena ũcio, na nĩ ndĩrona tũtongoretio nĩ Martin wa Janet Edani ya mĩtambo thĩinĩ mũno, na andũ angĩ aingĩ mũno maratũrũmĩrĩra kuma mwena ũcio wa Facebook. Mwathani witũ aromũrathima. Ndĩrenda tũthiĩ thĩinĩ wa kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ kĩrĩa gĩkuma thĩinĩ wa ibuku rĩa Koherethu 9, nĩgetha tũmenye atĩ maũndũ mothe makoraga andũ o ũndũ ũmwe, andũ arĩa thingu na andũ arĩa aganu, maũndũ mothe mamakoraga o ũndũ ũmwe. Maũndũ makoraga mũndũ ũrĩa mwaganu ona mũndũ ũrĩa mũthingu o ũndũ ũmwe. Hĩndĩ ĩrĩa ũkoraga barabara-inĩ kwĩna mũndũ wonete mũtino, ona hĩndĩ ĩrĩa ũkoraga kwĩna mũndũ ũngĩ ũrarĩire, nĩ kũraragĩrwo nĩ mũndũ ũtathũkangagia kĩrĩkanĩro kĩa mwathani, na gũkararĩrwo nĩ mũndũ ũkĩmenyagĩrĩra mũno. Mũtino nĩ wonekaga nĩ mũndũ mũthingu mũno, na mũtino ũcio ũkoneka nĩ mũndũ ũtarũmagĩra kĩrĩra kĩa Ngai. Mathĩna mothe makoraga andũ o ũndũ ũmwe. Ndungata ya Ngai ũyũ ũgwĩtwo Koherethu, hĩndĩ ĩrĩa ateithagio nĩ roho wa mwathani kwaria, aririe akiuga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Koherethu 9, tũkwambĩrĩria hau ĩmwe, nĩgetha we wĩna mathĩna ũmenye mokĩte mena gĩtũmi kĩega, ũmenye mathĩna mothe marĩa mokaga mũtũrĩre-inĩ wa mũndũ mokaga nĩgetha mũndũ agĩe na ũcamba wa kũrũgama wega. Thĩinĩ wa Koherethu 9, kiugo gĩkĩ kĩa mwathani kĩambagĩrĩria gĩkoiga atĩrĩrĩ, atĩrĩrĩ, maũndũ macio nĩ ndamecũranagia na ngoro yakwa na ngamabara mũno mothe, atĩ mũndũ, atĩ andũ arĩa athingu na arĩa ogĩ o hamwe na mawĩra mao, ũhoro wao wĩ guoko-inĩ kwa Ngai. Ona kũngĩkorwo nĩ kwenda kana kũmena-rĩ, mũndũ ndarĩ ũndũ oĩ ũhoro-inĩ ũcio. Maũndũ mothe marĩ o mbere yao. Na rĩrĩ, maũndũ mothe makoraga andũ othe o ũndũ ũmwe. Andũ othe arĩa athingu na arĩa aganu mathiraga o ũndũ ũmwe, ona ũrĩa mwega na ũrĩa mũtheru, ona ũrĩa ũtarĩ mũtheru, ona ũrĩa ũrutaga igongona na ũrĩa ũtarutaga. O ta ũrĩa mũndũ mwega atariĩ-rĩ, ũguo noguo ona ũrĩa mwĩhia atariĩ, ũrĩa ũnyuaga muma na ũrĩa wĩtigĩrĩte kũnyua. Atĩ ũrĩa ũnyuaga muma na ũrĩa wĩtigĩrĩte kũnyua, othe mathiraga o ũndũ ũmwe. Kiugo gĩkĩ gĩgathiĩ na mbere gĩkauga atĩrĩrĩ, maũndũ mothe marĩa mekagwo gũkũ thĩ kwaraga riũa-rĩ, ũũru wamo no ũyũ, atĩ othe mathiraga o ũndũ ũmwe. Ĩ ti itherũ, ngoro cia mwana wa Adamu ciyũrĩtwo nĩ waganu, na ũgũrũki ũkagĩa ngoro-inĩ ciacio rĩrĩa i muoyo, no thutha-inĩ ikaya gũthiĩ kũrĩ arĩa akuũ. Mũndũ ũrĩa mũthingu na mũndũ ũrĩa mwaganu othe nginya gũthira mathiraga o ũndũ ũmwe. Ũndũ ũcio ũragerera we mũthikĩrĩria wa Inoro FM, Mathĩna macio ũragerera we ũthikĩrĩirie Inooro FM, we mũthikĩrĩria wakwa, maũndũ macio mothe makũgĩtĩire hinya, kana nĩ kũrwara ũrwarĩte, kana nĩ mathirĩ wĩ namo mũno, kana nĩ nyũmba ĩhingĩtwo, kana nĩ ciana citarĩ na school fees, kana nĩ gĩa kũrĩa ũtarĩ, kana nĩ mũtũrĩre waku ũritũhĩte mũno, ngwenda gũkwĩra atĩ maũndũ mothe makoraga andũ o ũndũ ũmwe, mũndũ ũrĩa mũthingu na mũndũ ũrĩa mwaganu, mũndũ ũrĩa ũnyuaga muma na ũrĩa wĩtigĩrĩte kũnyua, mũndũ ũrutaga igongona na ũrĩa ũtarĩrutaga. Atĩ Kohelethu ena ũgĩ ũcio wake ehĩtwo nĩ mwathani, oigire atĩ ona kũrĩkĩrĩra kwa mũndũ ũrĩa mũthingu na mũndũ ũrĩa mwaganu no ũndũ ũmwe, atĩ ona othe mathiraga magathiĩ kũrĩ arĩa akuũ. Ũtiganu wa mũndũ mũthingu na mũndũ mwaganu nĩ kĩ? No atĩrĩrĩ, atĩ mũndũ ũrĩa mũthingu nĩ harĩ na mwĩhoko na kĩĩrĩgĩrĩro gĩa gũgatũra muoyo thutha wa gũkua, no mũndũ ũrĩa mwaganu nĩ atĩ ũhoro wake ũthiragĩra gũkũ mũhuro wa riũa, akua ũhoro wake nĩ wakinya mũthia. No maũndũ maya mangĩ mekĩkaga thĩinĩ wa thĩ ĩno kwaraga riũa, maũndũ mega na moru makoraga andũ o ũndũ ũmwe. No hihi no wambĩrĩrie kwĩrwo hihi nĩ kwanyu gũtarutirwo kĩna, hihi no wambĩrĩrie kwĩrwo mathĩna macio ũragerera nĩ tondũ ndwahũthĩrire mũtwe wega, no wĩrwo mathĩna macio mothe ũragerera hihi nĩ gwaga gwĩka mathabu wega. No nĩ ngwenda gũgũtarĩria atĩrĩrĩ, we ũragerera maũndũ moru na ũrĩa ũragerera maũndũ mega, ũrĩa ũragetha na ũrĩa ũtanagetha, maũndũ macio mothe mekĩkĩte nĩ tondũ wa kwenda kwa mwathani. Ona kana nĩ kwenda kana kũmena-rĩ, mũndũ gũtirĩ ũndũ oĩ ũhoro-inĩ ũcio, nĩ tondũ ona ũrĩa umagaraga athiaga akahanda, no ũrĩa ũkũragia nĩ mwathani. Ũrĩa ũthiaga akahingũra biacara, we nĩ kũhingũra ahingũraga, ũrĩa ũtũmaga ĩthereme nĩ Ngai. Ũguo ũrĩa nake ũtanatherema nĩ ihinda rĩake rĩtarĩ rĩkinyu, ti kuga nĩ amenetwo nĩ mwathani. We wehereirwo nĩ mũrata waku, we wehereirwo nĩ mũndũ wa kwanyu, ti kuga nĩ kũmenwo menetwo. Ihinda rĩa gwaku rĩa kũgĩa thayũ, ihinda rĩa kuga ngemi rĩaku rĩ hakuhĩ mũno. Ngwenda we ũgĩe na kũũmĩrĩria mũno, ũmenye atĩ maũndũ mothe mekĩkaga thĩ ĩno kwaraga riũa, ũhoro wao wothe wĩ moko-inĩ ma Ngai. Ona kana nĩ kwenda kana kũmena, gũtirĩ mũndũ ũĩ ũndũ ona ũmwe ũhoro-inĩ wa maũndũ macio. Nĩ kũrĩ na andũ mehagĩrĩrwo nĩ ciana, na no kũrĩ mareraga cikaigana. Kwĩ mũndũ ũkuagĩrwo e mũnini nĩ mwana e mũnini, na kũrĩ mũndũ ũngĩ nake ũreraga akaneneha akamũthikaga arĩ mũnene. Maũndũ macio mothe mekĩkaga na gĩtũmi. Ũndũ ũrĩa wa bata nĩ atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa magũkora rĩ, nĩ Ngai ũcokagĩria ngatho kana nĩ kũmũnegenia? Hĩndĩ ĩrĩa moritũ magũkora ma mũtũrĩre rĩ, we handũ ha kwĩnyihĩria mwathani wĩkaga atĩa? Kwĩna andũ matũraga matetaga, kwĩna andũ matũraga manegenagia mwathani, kwĩna andũ matũraga moragia Ngai ciũria. No nĩ ngwenda wĩrute na ndungata ya Ngai ĩgwĩtwo Ayubu, nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa we akorirwo nĩ mathĩna macio maingĩ, akĩehererwo nginya nĩ andũ, mũtumia wake we mwene akĩmwĩra rĩu ruma Ngai ũyũ umanie na gũkua. We omĩrĩirie na ngoro yake we mwene, akĩũria mũtumia atĩrĩrĩ, hihi tũrĩthiaga na mbere na kwamũkĩra maũndũ marĩa mega moiki? Tũgũtũra twamũkagĩra maũndũ mega moiki hĩndĩ ĩrĩa tũrarĩ na thayũ rĩ, rĩrĩa tũrarĩ na mahiũ maingĩ mũno rĩ, rĩrĩa ũtonga witũ ũtarahutĩtio rĩ, githĩ to Ngai tũragocaga? Ona hĩndĩ ĩno twehererwo nĩ nginya ciana rĩ, ndũkĩreke tũmũgoce. Akĩra mũtumia atĩrĩrĩ, waria ta amwe a atumia arĩa matarĩ mbuguĩro, nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa rĩothe abatarĩte kũmenyerera kĩrĩkanĩro gĩake na Ngai, tũtingĩtuĩka tũrĩgocaga mwathani o hĩndĩ ĩrĩa kwĩna maũndũ mega, tũtingĩtuĩka tũrĩkumagia mwathani o hĩndĩ ĩrĩa kwagĩrĩte mũno, no na hĩndĩ ĩyo hingĩirwo nyũmba, ona hĩndĩ ĩyo ũrwarĩte, hĩndĩ ĩyo wehereirwo, hĩndĩ ĩyo weheretie, hĩndĩ ĩyo ũthiĩte hathara, hĩndĩ ĩyo wĩra waku ũthiĩte thĩ mũno, hĩndĩ ĩyo ũtarĩ na ha kũroka, hĩndĩ ĩyo ũtarĩ na mwĩhoko, hĩndĩ ĩyo ũtarĩ na kĩande gĩa kũrĩrĩra, ĩni hĩndĩ ĩyo mũtumia waku agũtigĩte, hĩndĩ ĩyo mũthuri waku aroiga ndũrĩ bata, hĩndĩ ĩyo wĩingatĩtwo wĩra-inĩ, onaguo no ũbataire kwĩra mwathani nĩ wega, ũgĩe na ngoro ya kũũmĩrĩria mũno, ũgĩe na ngoro ya kwĩhoka mwathani mũno, ũgĩe na ngoro ya kũmweterera mũno, nĩ tondũ maũndũ mothe mekĩkaga hena gĩtũmi. Ngwenda wĩyũmĩrĩrie mũno we mũthikĩrĩria wa Inooro FM, we ũtwendete mũno, we ũkire haha nĩgetha tũrikĩrie kĩroho nawe, ũmenye atĩ maũndũ macio mothe ũragerera mekĩkĩte hena gĩtũmi. Ũgoci nĩ wa mwathani, kũgethetwo na rĩrĩa gũtagethetwo, gũciaranĩtwo na gũkuĩtwo, ũgoci ũcokagĩrĩra mwathani. Hĩndĩ ĩrĩa kũritũhĩte mũno, ona hĩndĩ ĩrĩa kwagĩrĩte mũno, gũtirĩ hĩndĩ tũtarĩgocaga mwathani. Ngwenda wĩikare hau, nĩ ndĩracokereria nĩgetha tũhoe, nĩgetha tũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria. Mwathani akũrathime. Niwe Merikabu ĩrĩa marĩ thĩinĩ gĩtebeba makũmbĩ huho nene ikĩhurutana makĩihũrwo nĩ kĩeha monete ta megũthira ĩndĩ gatagatĩ-inĩ kao mũhoreria makũmbĩ aikarĩte o hau erorere ũrĩa megwĩka makĩmũkaĩra Jesũ mũrũ wa Daudi ũkĩra ũkĩra nĩtũgũtonyerera mũhoreria makũmbĩ arahũka ũhorerie we waragĩria huho igagwathĩkĩra arahũka ũhorerie huho ici tũrigicĩirie na wona twahotwo menya nĩwe wahotwo tũhoreria makũmbĩ rĩrĩa arahũkire akĩũria arutwo ake wĩtĩkio wanyu ũkĩrĩ ha igũrũ-inĩ thayũ mũtige gũtangĩka ningĩ mũrekereria mũtonyerere maĩ-inĩ woi mũhoreria makũmbĩ ũrĩa wathĩkagĩrwo nĩ huho na makũmbĩ ona rĩu arĩ o muoyo nĩoĩ marĩa ũragerera ndangĩreka ũhoteke mũkaĩre na kayũ nĩegũkũhe kĩhurũko mũhoreria makũmbĩ arahũka ũhorerie we waragĩria huho igagwathĩkĩra arahũka ũhorerie huho ici tũrigicĩirie na wona twahotwo menya nĩwe wahotwo. Mũhoreria wa makũmbĩ nĩwe nĩwe Jesũ mũrũ wa Daudi. Gatagatĩ-inĩ gaitũ kwĩna ngoro nyingĩ ma ciũrĩtwo nĩ hinya nĩ marĩa tũragerera no reke ndĩmũmĩrĩrie na ciugo Jesũ oigire we nĩoĩ thĩna witũ gũkĩra ũrĩa twĩtangaga athengagia kĩeha akarehe gĩkeno atongagia ngoro ĩrĩa ĩthuthĩkĩte mũndũ mũthĩni amuoyaga kĩara-inĩ kĩa mathĩna akamwambararia arĩanĩre na nene mũhoreria makũmbĩ arahũka ũhorerie we waragĩria huho igagwathĩkĩra arahũka ũhorerie huho ici tũrigicĩirie na wona twahotwo menya nĩwe wahotwo mũhoreria makũmbĩ arahũka ũhorerie we waragĩria huho igagwathĩkĩra arahũka ũhorerie huho ici tũrigicĩirie na wona twahotwo Menya ndĩwe wahotwo. Ĩ mũhoreria wa makũmbĩ, ndakũhoya ũke ũhorerie maya. We ũkũmaga huho, ũka ũtũhoroherie huho ici cia mũtũrĩre. We ũkũmaga huho, tũngĩririkana wega hĩndĩ ĩrĩa atũmwo marĩ gatarũ-inĩ magĩthiĩ kũrĩa mathiaga gũkĩhurutana mũno, na hĩndĩ ĩyo mũhonokia arĩ hakuhĩ nao mũno na nĩ gũkoma akomete, gũkĩgĩa na kĩhurutano kĩnene mũno na huhũkanio cikĩingĩha, nĩ gũkĩria mokĩririe mũhonokia, nake mũhonokia akĩhorohia na akĩhoreria makũmbĩ marĩa mangĩamathinĩkanĩtie. We nawe ũragerera moritũ, we nawe wĩna makũmbĩ ma mũtũrĩre makũritũhĩire, we nawe mũtũrĩre waku ũrainainio, we nawe wĩna gĩthagathago kĩa meciria, mwathani ũcio ũhoragĩria makũmbĩ, mwathani ũcio ũceragĩra ngoro iria cinamĩte, mwathani ũcio ũkaga agacerera andũ arĩa mathuthĩkĩte ngoro, aroka nĩgetha agũcerere. Rekei tũhoe. Mwathani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, we kĩhumo kĩa maũndũ mothe mega, we Ngai wa Ibrahimu, Ngai wa Isaka na Ngai wa Jakubu, we warĩ hamwe na maithe maitũ hĩndĩ ĩrĩa matũrĩte makũhoete, we warĩ kuo, wĩ kuo na nĩ ũgũtũra tene na tene, we ũtarĩ wathengio gĩtĩ-inĩ gĩaku nĩ nduma, we Ngai witũ ũtarĩ watukanĩrwo ta mũndũ wa thĩ, nĩwe tuoka kwambararia mũthenya wa ũmũthĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrocokererwo nĩ ngatho. Gũtirĩ na gũtikagĩa Ngai ũngĩ ũhana tawe, wĩ wa gwĩkĩrĩrwo mũno, we nĩwe ũtuaga cira na kĩhoto. Ngai witũ, rĩtwa rĩaku rĩrocokererwo nĩ ngatho. Mũthenya wa ũmũthĩ na hwaĩ-inĩ wa mĩaraho wa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ twaiga mũthikĩrĩria wa Inooro FM mbere-inĩ yaku, ũyũ ũrathĩnĩka mũno, ũyũ ũragerera maruo maingĩ, ũyũ Ngai witũ ũtarĩ na mwĩhoko, ũtaramenya kĩrĩa arĩcoka ekĩre eke mũtũrĩre-inĩ wake. Ngai witũ, wĩtĩkĩre kũmũcerera. Ũyũ ũrĩtwo nĩ hinya, ũtarĩ na ngoro yake ĩthuthĩkĩte mũno, ũyũ mwathani ũtarĩ na mwĩhoko wa gũtũra, ũyũ wathinĩkanirio nĩ andũ, agĩtiganĩrio nĩ arata, mwathani we ũhoreragia ngoro cia andũ, ũkohoreria ngoro yake, nĩ tondũ wĩ wa ma na wĩ wa gwĩkĩrĩrwo mũno. Arĩa mehereirwo nĩ andũ ao matongoretio nĩ ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ, mwathani ĩtĩkĩra kũũmĩrĩria ngoro ciao, ũmĩrĩria mĩciĩ ĩrĩa yehereirwo nĩ arata, ehereria mĩciĩ, ũmĩrĩria ngoro cia andũ arĩa Ngai witũ mehereirwo nĩ andũ ao, nĩ tondũ wĩ wa ma na wĩ wa gwĩkĩrĩrwo mũno. Tũtingĩgũtetia mwathani, nĩ tondũ maũndũ mothe mekĩkaga kũrĩ andũ othe o ũndũ ũmwe. Nĩ tũĩ mwathani wĩ hamwe na mĩtũrĩre itũ, na nĩ tũĩ nĩ ũgũtũnyita guoko mũno. Gũtirĩ ona ũndũ ona ũmwe ũkũremaga, gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũkumaga na thutha. Maũndũ mothe mekĩkaga mwathani mena gĩtũmi mbere yaku. Nĩ tondũ wa ũguo mwathani, nĩ ngũhoera mũthikĩrĩria wa Inooro FM ũyũ ũragerera maruo, mwathani ũyũ ũragerera mathĩna, ũyũ ũtarĩ na mwĩhoko wa gũtũra, wĩtĩkĩre kũmũcerera mĩaraho ya mũthenya wa ũmũthĩ, nĩgetha ngoro yake agĩe na hinya, ngoro yake agĩe na kũũmĩrĩria mũno. Ndũkareke akinye mũthia mwathani. Twanona andũ makinyĩte mũthia makeruta muoyo, twanona andũ makinyĩte mũthia makoya ciana magacionereria rũĩ, Ngai witũ, nao makeruta muoyo. Twanona athuri makinyĩte mũthia magacina nyũmba na magacinĩrĩra bamĩrĩ ciao kuo. No ũyũ Ngai witũ nĩ ndamũhitha harĩ we, wĩtĩkĩre kũmũhitha harĩ we, nĩ tondũ harĩ we nĩ ekuona wega, harĩ we ndakũrwo nĩ hinya, harĩ we nĩ ekuona mwĩhoko wa gũtũra. Rũciũ rwake nĩ rũthaka mũno harĩ we, nĩ tondũ we nĩwe ũthondekaga mũtũrĩre wa mũndũ. Gũtirĩ mũndũ wombire atũre athĩnĩkaga, gũtirĩ mũndũ wombire atũre ageragĩra ruo. Arĩa othe marwarĩte onao mwathani nĩ ndagũtũma kũrĩ o, wĩtĩkĩre kũmacaĩra mũno, wĩtĩkĩre gũcerera mĩtũrĩre yao, ũmarute itanda-inĩ icio mwathani, nĩ tondũ we nĩwe mwene hinya na ũhoti. Gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũkũgĩtagĩra hinya ũndũ ũcio. Ndĩ na ũira wa ũrĩa ũngĩka Ngai witũ, nĩ na ũira wa ũrĩa ngoro citũ ũngĩcithondeka, twĩ na ũira wa ũrĩa mwathani witũ wanahoreria makũmbĩ ona rĩu ma mũtũrĩre ũyũ. Mahorerie Ngai witũ wĩtagwo Ngai wa Ibrahimu, Isaka na Jakubu, nĩ tondũ wa ũrĩa wekĩire athuri acio. Ona rĩu nĩ kũrĩ athuri mahana ta acio. Wĩtagwo Ngai wa Hana, nĩ tondũ wa ũrĩa wekĩire mũtumia ũcio. Ona rĩu nĩ kũrĩ na mũtumia ũngĩ ũhana o ta Hana. Ĩtĩkĩra gũtherũrĩkia ithithi cia andũ aku, nĩ tondũ wĩ wa ma na wĩ wa gwĩkĩrĩrwo mũno. Nĩwe ũtuaga cira na kĩhoto. Angĩkorwo nĩ ũtũmaga nyamũ cia werũ iciare itateithĩrĩirio nĩ mũndũ ona ũmwe, angĩkorwo Ngai witũ nĩ ũtũmaga gũtuke na gũgathererũka, o Ngai witũ tũtoĩ kũrĩa ũhithaga nduma na kũrĩa ũhithaga ũtheri, ona rĩu Ngai witũ nĩ tũĩ no gũcerera mũthikĩrĩria wa Inooro FM, nĩgetha makũmbĩ maya ma mũtũrĩre matũritũhĩire mũno. Ihinda rĩrĩ mwathani wĩtĩkĩrĩte tũkorwo tũrĩ muoyo, na ũkĩmenyaga nĩ tũgũkorwo tũkĩgerera maruo marĩa tũragerera, wĩtĩkĩre mwathani gũtũcerera, nĩ tondũ wĩ wa ma. Ngũhoya ngĩhoera thingira wa iregi ona magoti ma bũrũri ũyũ witũ, ngĩhoya mwathani ta ũrĩa wahoeire arutwo hĩndĩ ĩrĩa wambataga, ũkiuga atĩ thayũ wa ma nĩguo wamatigĩra. Nĩ wamenyaga nĩ kũrĩ mĩgũnda na ithaka, nĩ wamenyaga nĩ kũrĩ mbeca, nĩ wamenyaga nĩ kũrĩ igweta, nĩ wamenyaga nĩ kũrĩ na maũndũ mangĩ tuonaga me ma goro, no macio timo watigĩire arutwo. Wamahoeire thayũ wa ma ũrĩa ũkĩrĩte ũtonga wothe. Ũguo noguo ndahoera mũthikĩrĩria wa Inooro FM, wĩtĩkĩre gũtũhe thayũ ithuĩ enyewe, ithuĩ ona bũrũri witũ, ona andũ arĩa othe mwathani witũ. matũrigicĩirie nĩ tondũ wĩ wa ma na wĩ wa kĩhoto. Ndikũriganĩrwo nĩ andũ arĩa moimire bũrũri-inĩ ũyũ witũ magĩthiĩ gũcaria wagĩrĩru na nja, maririkane mwathani ũmambararie, gitĩra ngoro ciao. Twanaigua andũ mathiĩte magathira, twanaigua andũ mathiĩte magakuĩra kuo, angĩ manarwarĩra makaga gũcoka, twanaigua andũ macokete me mathandũkũ. No aya maratũthikĩrĩria arĩa mekuo ihinda-inĩ rĩrĩ, nĩ tũĩ nĩ ũkũmahitha harĩ we. Wĩ wa ma na wĩ wa kĩhoto, wĩ wa gwĩkĩrĩrwo mũno mwathani, gũtirĩ na Ngai ũhana tawe. Gĩcoka-inĩ gĩaku nĩho twehitha, rungu rwa ithagu rĩaku nĩho twehitha, tũkĩmenya ona tũkĩrĩkĩrĩria nĩ ũkũrĩkĩrĩria hamwe na ithuĩ. Mĩtũrĩre itũ nĩ ĩkũgacĩra, mĩciĩ itũ nĩ ĩkũgĩa thayũ, mahiũ maitũ nĩ megũtherema, mĩgũnda itũ nĩ tũkũgĩa indo, nĩ tondũ wĩ wa ma na wĩ wa gwĩkĩrĩrwo mũno. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ waigua rĩtwa rĩaku rĩrocokerwo nĩ ngatho. Wega-inĩ waku na wa mũrũguo Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho ithuothe tuge amen, amen, amen. Nĩkũnjĩta ũnjĩtĩte mwathi, ũkanjĩra ndige mothe makwa, ndĩkuĩre mũtharaba wakwa, ngume thutha na nĩngona muoyo, nĩngũtoria nĩnjũĩ nĩngũtoria, o ta ũrĩa Jesũ watoririe, ndagerera makinya-inĩ maku, nĩngũtoria nĩnjũĩ nĩngũtoria. Gĩtiraga maitho wone ũgĩũka ihinda rĩakinya, wendo gĩũko kore ndĩharĩrie, karumbeta gatikana ndwenda, nĩngũtoria nĩnjũĩ nĩngũtoria, o ta ũrĩa Jesũ watoririe, ndagerera makinya-inĩ maku. Thank you so much Simon Kamode gututwara mbere ya Ngai wega, gututhaithanira, gutuhoera na gutuhunjĩria. Asante, asante sana. Na hena andũ aingĩ mũno marauga amen, matongoretio nĩ our boss Jeff Kuria arauga amen, Njoki wa Mwathane, Magrace, Susan Jesse, Naomi Munene, John Waka Headman, mwĩtagwo Jessica Wairimo, Steve Kife, Eunice Kifoi, mwĩtagwo Shafashino Me, Maureen Gojiri, Helen Mama Ignatia Zam, Heshwa Miri Mũrũngarũ. Asante sana Jessica Wairimo, ona thank you John Ngumi kuma kũndũ gwĩtagwo Gĩthumo, asante sana. Na hena mũndũ ũraheana pole kũrĩ ndungata nĩ gũtigwo nĩ baba wao, nĩ Kĩũri wa Ruben arĩ mũcori mwena wa Mũrũ, asante. Simon Kamode, Ngai akũrathime, thank you. John Muthoga, mũrĩtagwo John Ngumi kuma Gĩthumo, asante, asante sana. Ndũmĩrĩri nyingĩ mũno mũthikĩrĩria, ici tũtingĩhota gũcigomania ciothe ũmũthĩ, no asante sana. Nake Joy wa Macharia, amena Jomo wa Nyathĩra, omena Jomo wake, o mwakinya haha mũkoragwo mwĩ Tũtitio haha. Oh. Oh. Watch your words. Ti haha. Ona mũtungatĩri haha nĩtũgũgũtandĩka. Kamore aruta wĩra mwega mũno. Kamore. Nĩ ahunjia. Na nĩ twatũmwo. Nĩ mwĩna ũ? Nĩ mũnene witũ Jeff Kuria. Watũmwo nĩ mwĩna ũ? Ni ndatũmwo. Oh, no wega gũkiuga Nderwo ũguo. Kamunde aruta wĩra mwega mũno na wĩmenyerere nyamũ cia thĩ, memenyi Amen. na joy. Joy e part-inĩ ya nyamũ cia thĩ. Agũithirie mũturi haha. Children. Kaĩ Joy arataranirio na nyamũ cia thĩ. Imagine. Imagine. Ũyũ arahangagwo kahora. Hamwe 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 na indo iria wona cingĩ endanger kĩhiko, I mean kĩhonoko, ti kĩhiko, kĩhonoko. Nĩ joy. Akarĩrĩ nake na kĩhiko. Ĩĩ, nĩendete ihiko mũno. Yule angere mohiku. Yo kuga karibuni sana. Asante sana. Eh, nĩ Madaraka Day. Yes. So tũrĩ na kĩmu atwĩ sawa. Kade nĩyo kũguagĩrwo kĩ? Madaraka kana Yesterday. mashujaa? Oh, nĩ Ũmũthĩ nĩ Madaraka. rĩ? Madaraka. O ũrĩa getwo. Nĩ rĩrĩa bũrũri Mũnyau ahaicirie bendera. Mũnyau arĩ ũ? Mũnyau. Ndĩraiguĩka Ngai. I like it. Etagwo Ngai wakwa. Geria good afternoon. Reke rũciũ timu ya kũihũria. Ewe tambia pulo pu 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 pulo. Eh. Muthuri wakwa ndanaiguĩka no nĩ ũka baby ũhũthĩre no. Kamonde uma hau. Ndĩramũigua. Kamonde uma. Eheria kau onako nĩ kahunjia mũno. Mwĩna headphone Ĩni. haraha? Ĩ, nĩ atĩa? Ndĩramũigua by the way clearly. Na nĩkĩĩ gĩtagwo meroni? Gĩtagwo ndĩramũigua. Etagwo meroni. Endagia meroni keribu. Bye ni. Side hustle. Geria good afternoon. Enjoy.